Shangwe na vigeregere kwa Yesu. And let us have our seats. Negotea muno chairman, mutugateri, leadership na kandida wothe ni undu wa mwathani kumuteithia tukorwo hamwe na inyuĩ muthenya wa umuthi. Nigoretwo ngimiss muno PC Karatina. Actually, I follow you. I think I am a member. I follow everything. Na nigoretwo ngirathimwo muno. Na ngakenera Ngai nĩ wĩra ũrĩa araruta kĩgongo-inĩ na inĩ gĩkĩ. Reke tũhũre hĩ. Nĩ wega tũkene tondũ mwathani nĩ muoneku kũndũ gũkũ. Ũgooci wothe na riri na gĩtĩo nĩ ciake. Hĩndĩ ĩrĩa njeraga haha ndaugire nĩngamũinĩra rwĩmbo ndoka rĩngĩ. And I want to sing. I am a singer. Nyĩmbo ciakwa cia YouTube njĩtagwo Bilha Charles. Hĩndĩ ĩrĩa ngũina. Na Roho Mũtheru nĩ aratungatĩra ngoro yakwa mũno akĩndirikania hĩndĩ ndainire nĩ ruo. Rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndainire nĩ ruo after losing my dad 14 years ago. Na mwathani akĩnjĩra thutha wa mĩaka 5 nĩ ũkaina rĩngĩ. Rwĩmbo rwa kũnjokeria ngatho na gũthathaiya nĩ ũndũ wa ũrĩa ngakorwo ndwaranĩte na inyuĩ. Koguo rwa mbere ndainĩte ngauga mũthemekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mendete Jesũ kuna kũrĩ arĩa macagũrĩtwo na ũndũ wa kwenda gwake. Thutha wa mĩaka 5 rĩu ngĩina rwĩmbo rũrĩa rwaumanĩte na mwathani na rwĩmbo rwa ũira rwa kuga atĩrĩrĩ he ciugo ndaũku wega Ngai ũgakwanĩrĩra ndũrĩrĩ ciothe imenye marĩa ũnjĩkĩire hĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa marutithanĩtie wĩra makarehe wega. Rĩu Roho Mũtheru arandeithia atĩrĩrĩ, he hĩndĩ mũini athiaga studio kũina tondũ nĩ araigua kũina. Na he hĩndĩ mũini athiaga studio tondũ nĩ Roho Mũtheru ũmũgiĩte mũno athiĩ akaine ciugo iria ciumanĩte na Ngai. Na he mũhunjia ũmwe wetagwo Harrison Ng'ang'a wa CFF, Archbishop, with all honor. And this guy hĩndĩ ĩmwe ndaiguire akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ akuĩtwo nĩ mwathani agĩkora igũrũ rĩu tũgathiĩ ihinda rĩa kinya na atũgegagia akĩheana wĩira. You can see it in YouTube. Tondũ augaga atĩrĩrĩ akinyaga kũndũ akaigua kĩhũa kĩrĩ harĩa ũguo gĩthaka ta ũrĩa mahũa me kũndũ in compounds. Na ũgakora kĩhũa atĩ kĩahingũkaga ũguo gĩkaina rwĩmbo anaigua rũkĩinwo nĩ mũini gũkũ mũhuro wa riũa. Koguo he iria ciumaga matu-inĩ na he iria tũinaga nĩ ũndũ wa kwenda gwitũ. Na nĩkĩo njũkire na sermon ĩrauga the seal. The seal. Ũmũthĩ tũkũhunjia na inyuĩ. Njĩrĩra ũcio mũrigainie the seal. Ũcio ngĩmwĩre the seal. There is a difference between a zeal and a seal, isn't it? There is one that has an S and another one that has a Z. Na ciere nĩ igũtuĩka captured tukiuga tũrĩkĩrĩrie. Ũngĩcemania na chairman na kũrĩa bara tucemanie rĩu ta ũrĩa njũkire rũcinĩ na mwarĩ wa ithe witũ registrar njiguire auga atĩrĩrĩ nĩ ngũmũririkana tondũ nĩ arĩ gũkũ. Nĩ njũĩ ona inyuĩ mũranyona mũkauga nĩ tũkũmũririkana ũrĩa he hĩndĩ arĩ gũkũ agĩũka na mũgate. Nĩ mũkũririkana mũgate na tũgĩikia handũ na nĩ ngũkenera Ngai tondũ nĩ njũĩ nĩ amũteithĩtie gũ-separate cia Ngai na ciaku ĩtiguo. Rĩu rĩ, so when I am studying here I am familiar in a way rather than the other time that I came hĩndĩ ĩrĩa itoĩkaine ona hanini. Nĩ harĩ difference ya rĩrĩ ya hĩndĩ ĩrĩa kuga nĩ tũmũĩ na rĩrĩa ingĩthiĩ bũrũri mũgima ngĩraga andũ na nĩ njũĩ Karati. Tondũ andũ arĩa aikaria gũkũ na moyo ũrĩa Karati na ikaraga
Nimakuonete already na makamenya uria ni twasociataga nake ni tuyaine. Ni hari ngurani nene muno hindi iria we mwene ugo associate ta riria munene witu the reverend angirugama augie atiriri, actually all of you know him, but there is a point that he can come and say nidimui at a personal level. Hindi aria marekire campaign na maraigira to the glory of God. Aciore hindi magiuga ithuothe ni tumoi koguo na tungithie na bara tukiugaga ni ndimoi. You know that is what all hustlers are saying. All of us are saying ni tumoi. No ni hari difference nene muno hindi iria munene ucio angiuka auge no ria ni ndimoi. Na mwathani akoretwo agitungatira ngoro yakwa na atiriri hindi ithui tutindaga tukiassociate nake kwigiritania nake kumwetherera na hindi we mwene aumanaga no horo ari we agoka agekira thiini wa ngoro citu. There is a very big difference between hindi iria niwe uratinda ugituganira gukuria ui na riria Ngai we mwene angikurutira wira uira oige ni akui. Bible yugaga atiriri hindi ciothe mundu e mwana, hindi ciothe mundu e mwana ndari hindi aheagwo igai riake. Mundu angitua kuhuruka ndamwira uhoro wa baba ri na tukorwo tutikinyite of age ndari hindi angitunengera maundu ma muci matigagirwo a custodian eragwo ikare namo nginya hindi ria ciana ici kagimara nigetha ihote go take inheritance, ihote guikara thiini wa iratu icio. Hindi ciothe twatura ukristiano-ini turege kugimara, to get to a point of maturity, to get to a point of encounter, to get to a point of it is the Lord, it is now coming from the Lord, it's not coming from me. Until we get there and get sealed, mwathani no eri uroiga akoiga uyu ni wakwa, ni munyoneire mundu uyu riu ni wakwa. Ciama na moriro ikarumagirira aria metikagia. Hindi iria ukahoya na mundu urari murwaru akahoneo ni siri akuonania ucio ni wake. Hindi iria ukanengerwo district itaraiguithania ugoka Ngai agaguteithia ukamirithia igoka hamwe uira wa Ngai ukambiriria kuoneka gukuhitukira. Hindi iria ugacera uguo na njira ona utagutinda ukira andu wi muhunjia kana wi mwarimu ona utari na magathaga wikirite thauti yaku yo nyene na uria wekua andu makambiriria kuga uria ni wa Ngai. Riu hindi yo ni mwathani urakurutira uira gukira hindi iria tutinda tukiruta uira wa Ngai we mwene. And when you look at the life of the disciples of Jesus, he came and picked akioya dio ahuthiraga criteria riku tondu ni njui gwakiri na andu aingi agathie agapiki Matthew, agapiki Bartholomew, agapiki Judas umwe wa Iskariota na ungi wa sons of Thada, agacoka no yari na Johana, Jesu yari na Petro, and in his inner circle ari ona atatu tu aria mathiaga nake guku uguo kwari na transfiguration na noe wonaga agithie nake nginya riria Lazaro ariukagio. He sako ya Jesu na ni hari sako ingi na arutwo aya uguo mapikitwo magiheo utoro rari muthaka muno toria turari naguo wa campaign. Kuna mtu mmoja nilisikia akisema ndoro wona thina toshamanitie na ndogo hindi iria ireka campaign igacagurwo. Ni mtu alisema alipeana story by the way tondu mokaga makamwira ona they batiraririkana ne ndoi. You know, they don't impersonate themselves as like who they are. Riu mokaga kumuonithia mawega na maundu manene, you know. So I heard somebody saying ni kore season ya campaign na ni kore season ya reality. Kwa wale Jesu season ya campaign tondu riri he hindi gakinya oyo arutwo mwiri-ini uyu tutige kumuona na he hindi riu akenda kuingira ngoro-ini cia mundu wothe. Koguo ri akwamba guikara na 12 nyariri-ini ciake. Wira wake ni kumenta na thiku cia Jesu cia campaign ni thaka muno tondu riri muthire kigomano toguo turi guku thaa ikinya cia ranji oka kira disciples hei andu aya irio
moko makimwira we munene ona we rimwe ni urigithagia tondu riri aya othe turamarutira ki kuirio. Akauga githiino wa kirindi hena kamwana, a boy who has 2 fish and a loaf of bread. Riu Jesu uyu ri amultiplyaga ikaigana na ingi ikainuka. Jesu ni muthaka hindi ya campaign tondu riri acera gwa Petro, one of the disciples ri si anapata mamake amelala juu ni mgonjwa ena akihoma. Koguo ri agathia akamuigirira moko, mami wa vita agokira na akamarugira cai. Jesu ndungitigiria kumurumirira tondu riri wona ne morere iria-ini and you are moving together, mara gukaumira kiruhuho. Jesu etwete ni torouma ri ni okira akahoreria kiruhuho kiu giothe magakira murimo uri ungi. Gutire mundu ungithura munene ta ucio, gutire mundu ungira kurumirira mundu ucio. Koguo maturire nake aringaga ciama, magitura nake mathaa maingi tuonaga atindaga agithi kuhoya. Ona ndungithura hindi yo mari transfiguration ini tondu riri mara Elisha niguo Bible yugaga ni aharurukire hindi yo makuhoyaga, ni acenjirio nguo iria auma nacio riu ni cia white ciothe, ni ambiriirie kung'aa muno tondu mari in the presence of the Lord. Wacoka gwathie atia mamwirage ni twake tuthunu tutatu, kamwe gaku ka Elijah ucio tuonire. You know, this is a good person to follow. No Jesu hende tuingia heanaga turi andui otoria nginya tha ici ingi utari wanyita biu rienda kuga. You know arauga ati hekaru ino ni ngamemomora na thiku ithatu na ndimiake ringi ati ndikiuga ni akariuka. Theologically Sadducees and Pharisees didn't mati etiquette uhoro wa gukariukio kwa mwiri. Koguo uyu mundu mwega uri ari ona team opposition na ona ni ndio a team opposition ni kuguru kumwe tondu riri aya majiu na maundu maya aratwira ithuĩ tutimoi. Koguo ri ati ndiakimera acoke undu ucio uke into the reality tondu riu ni akunyanirwo ni akua. Jesu ni athikwo, arutwo makierana atiriri ihinda ria campaign rirari thaka muno na mundu ni arathire. Riu undu uria mwega ni tucokerere kugutega thamaki, ni tucoke haria turaturaga. Sasa unapata walisharudi. Jesu uyu ni amakinyirire ona ni okire ningi aramera thie haria hari kariku na matinda magitega matikuonaga. Ningi makiuga maumire na icio cia ingi hari magikinya haria marathie gukinya ri kwena ingi hiu. Riu ni ambiriria kurehe complications. Ningi ni athikirwo hena atumia mamwendete muno a Salome na Mary, ni mathire ningi kurora kaburi tondu ndarari muthike wega, akwe mamuhake ki tumagutai you know na athikwo wega. Ningi ni makinyire hau makora uyu mundu ona akiari na maundu mararigithia tondu riri riu ningi ni ihiga ni riheririo. Ningi riu hena mundu wina nguo cia white. Sasa akona mambo mingi sana mundu wa kawaida ku understand maundu maya ti undu muhuthu oro na hanini. Na riu ri ni macemania arutwa yake na mero mutikoime. Hindi yo ni atumia, Ngai arathimage atumia muno ni undu wa kwenda Jesu muno. No kiundu kiria mwathani atwehereirie no ithui tuwi tondu watho-ini uria ungi gutire mutumia ungi arugamire aheane uhoro. Koguo mokire makimwenda tondu ni amacenjeria kiundu kirariho kiramohete muno. So you see these ladies merwo thio mukere arutwo. Koguo ona tiare atindaga na ona ararutaga na aramentaga makumenya ni arariukire na ni aracokire. Ni atumia mamba kumenya matumwo merwo thio mweterere mumere meterere Jerusalem na matikoime kou matatumeirwo muteithia. Waiting at the upper room. When they are there, they are worshiping God, they are praising, they are glorifying Him, and they are in one accord. And the Bible says that is what we have read. Suddenly, kiundu rimwe gukiumira, kiundu kihana kiruhuho, ringi ni ta kimwaki, ni kwenyenyi rimwe. Riu andu acio ri, you know, Pentecost, you know, it was a season ya celebrate ni juice to ria turi last supper na kiki yothe. Koguo ni season kiu kiari wo in the Jewish culture, and they are gathered together. Nake mwathani acagura kumacerera hindi iyo
Koguo he aria marĩ akuo thĩinĩ nĩguo twathomerwo Bible na kũrĩ angĩ a ndũrĩrĩ. Let me explain it again. Hĩndĩ ĩrĩa Sila na Paulo manyitwo marĩ thĩinĩ mathiĩ na mbere na kũina, Bible yugaga makĩina mĩrango ĩhingũke. Other prisoners were listening to them. Therefore haha hena andũ mena ngũrani, hena arĩa mokire gũ celebrate, hena kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩa nja, na he arĩa makoragwo in the circle. Sasa hivyo ndivyo wanakaa watu. Na mara Mungu ameshuka. Na rĩu aikũrũkĩra aya 12 na mambĩrĩria gwĩka maũndũ mangĩ o ta ũrĩa aratũraga arigithagia ningĩ mangĩ marigithia. Na mambĩrĩria kwaria rĩu na thiomi icio ciothe twathomerwo, acio othe a Mediterranean me hau ũguo twathomerwo verse 12 ũguo 11. Acio othe rĩu nĩ mamaka. Tondũ ambĩrĩria they are uttering maũndũ ma ũnene wa Ngai na thiomi iria aya angĩ maraigua. Koguo andũ aya rĩ rĩu nĩ magĩa hinya. O Petro ũrĩa ũratũraga akakana Jesu maita matatũ ningĩ rĩ rĩu nĩwe atuĩka mũhunjia. Na ningĩ kũhonokia andũ 3,000 mũthenya ũcio. Na ningĩ tware andũ through the story of the Bible of what Jesus has been doing. Ndikwenda kũndwara mũno kũu thutha ta rĩu twĩrore ithuĩ kanitha thaa ici harĩa tũrĩ. It is good to declare because it is in this season and time. Tũtũraga twĩragwo nĩ gũgoka revival. Wathiĩ hĩndĩ ciothe kerwo Kenya is a springboard of revival. Nĩtinda gũkĩrwo tũkuona ishara. Tũkĩroga mwaka nĩ njũĩ nĩ mwathikĩrĩirie ahunjia ingĩ makĩheana the word of the year. Na nĩ ndathikĩrĩirio mwakiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwaka ũrĩa rĩu tũkũigua na tũkuona mwaki wa Ngai na tuone miracles and wonders of the Lord doing them amongst us here and now when we will be gathering. It is not any other year. It is not any other time. It is now when we are together in one accord, worshiping God, praising Him and praying. The year 2023, the year so many things have been restored. The year that the term of the school became a normal term. The year that we stopped putting so many things on the way. The year that we stopped kwĩtiganĩra hĩndĩ ĩrĩa twatwaranaga ndũgakorwo wĩna virus kana ũhana atĩa. Ũcio nĩguo rĩu mwaka ũrĩa tũrĩ thaa ici. Na rĩu ithoma rĩrĩ rĩũkĩte wega. Rĩu nĩ ũnjũkire kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ twarĩkuo hĩndĩ ya campaign. Hĩndĩ ĩrĩa evangelism mokire magĩkũkora haku thoko-inĩ. Magĩkwĩra ũhoro wa Jesu Ngai akĩhingũra ngoro yaku na ũkĩgĩa na wendo wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ ũkoretwo gũkũ ihinda iraihu rĩa kũrutwo na gũikara ũrutani-inĩ thutha wa mĩaka 3. Rĩu nĩ thaa cia kũgimara na kũrũgama na magũrũ maitũ nĩgetha to fulfill purpose ĩrĩa Jehova atũmire tũkorwo muoyo nĩ ũndũ wayo. Nĩ ũndũ ũmwe gwĩkora wĩ muoyo na nĩ ũndũ ũngĩ kũmenya wombirwo wĩkage atĩa na nĩ ũndũ ũngĩ kwambĩrĩria kũhingia ũndũ ũcio Mwathani agwĩtĩire. Koguo arutwo aya thutha wa gũikũrũkĩrwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru rĩu nĩ ma take possession na mambĩrĩria kũruta wĩra mũnene mũno. The encounter, a place of encounter. When I have held Jesus personally, it is Him who has done it for me. It is Him who has spoken to me. It is Him who has called me. It is Him who has put a seal and said that I am a son and I am a daughter. The seal of the Holy Spirit. Ngĩharĩria sermon ĩno Mwathani nĩ arandeithagia mũno. There is a scripture in the epistle letters. Yugaga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩgagwĩkĩra mũhũri wa kũmenya atĩ nĩ ũkagaĩrwo ũthamaki wa Ngai nĩ kũihũrio na Roho Mũtheru na ĩkasignifywo na kwaria na thiomi njerũ. It is the Bible that has been written that. Kĩndũ kĩrĩa gĩkahe ticket ya kũingĩra nĩ mohiki marĩa mathiagwo nĩ cards only. Angĩkorwo ndũrĩ na kandi ũingĩre harĩa mũrango-inĩ ndũingĩraga ona okorwo relationship yaku na mũndũ ũcio ũrahika nĩ ĩrĩkũ tondũ ndũnoka na kandi. Kandi ĩrĩa tũkarũgama nayo mũthenya ũcio nĩ kana wĩna seal ya Roho Mũtheru. Eternal life tiyo tũtindaga tũkĩrĩrwo tũkaheo ĩyo nĩ ya forever. Yambagĩrĩria gũkũ
ega culminate hindi ria tugathama mwiri-ini tuthie. That is a sermon of another day. Koguo angikorwo he kindu mundu agireirwo kwiririria utuku na muthenya thaici na guthaitha Ngai amuihurie na guthaitha Ngai amuhe ni siru iyo ya Roho Mutheru. Mwathani arandeithagia atiriri, matoririe na uira wa tunua twao na thakame ya Jesu. Kuruta uira ni ndiraheana, no kuri kundu kungi Ngai we mwene ararutira andu uira. Ni arutire Daudi uira akiuga riu nionete umwe wina ngoro hana-ini yake. Ni arutire Jesu uira akiuma mai-ini akiuga uyu niwe muriu wakwa uria nyendete muno, mwathikagirei. Roho Mutheru aguikuruka like a dove, you know. Ni arutire Job uira akiuria shaitani umako, akimwira he nyuma kuriunga thi, akimwira ndi unyoneire mundu ucio. Ni arutiro uira. Andu aria marutiro uira matingithira. Rora asa uria watwikire Paulo. Rora uria ahingikite maitho na uria atumirwo kwi Gamaliel, you know. Athi akamurute uguo ndirauga hindi ya campaign ya kurutwo. Kuma hau riu Paulo, Bible yugaga atiriri, tiganai na wake uyu. Ni njui maundu maria akeima na akaherithio ni undu wamo, ni undu wa gospel no aracambia. Na niwe hete ticket ya gukinyira andu a nduriri. Saulo ucio kuma hindi ria amenyanire na Jesu augire riu maundu maria mangi mothe arataraga mari mabata ni matuika matuhu, nigetha agira na Jesu na akingie nake muno. The power of the Holy Spirit, the seal. Mwathani akoretwo akindeithia. Kwi andu mainaga nyimbo nyingi muno. Jane Muthoni augire atiriri toinde hamwe. Tukamukira hinya, kira hinya, tukamukira hinya, Roho kaigururi, tukamukira hinya. Ogenake akiuga nataka ushirika nawe Roho. Kwero ogena ruo tuinaga tukauga moto wa Yesu moyoni umewaka. Atiriri andu aitu kuhonoka ni undu umwe, that is step 1. Kuihurio na Roho nikio kindu kira twagirirwo kwiririria muno gukira kindu kingi giothe. Thogoro ria wagirirwo kuriha uihurio ni kaborihu. Dio tukaingira atia kuria hinya uyu ri ndutindaga ugitwira wina guo tondu maciaro ma gukorwo na hinya ni tuonaga. Jesu akiuria atiriri, kai mutoi? Na ni rwimbo ndeina njuragia atiriri, kai mutoi merea anyu nio hekaro ya Ngai, ngoro-ini cianyu nĩ kuo Roho atũraga, tũrĩ igongona rĩrĩ muoyo. Koguo harĩa Roho agĩrĩirwo nĩ gũikara nĩ ũĩ. Hekaru ĩrĩa ya Roho rĩ nĩ mwĩrĩ wakwa, na kuo ngoro-inĩ yakwa nĩ kwagĩrĩirwo gũikara. Mundu wa kuihurio na Roho tukirora na disciples ya turathoma uhoro wao ri maragio horo wonene wa Ngai matari na guoya. Mundu muihurie na Roho na ndutinda okienda kwirwo akoragwo akihia muno ethe handu ha guthie kuhoya. Mundu uyu akoragwo na assurance ya sonship, na mundu uyu ri akoragwo worshiping God in the presence of the praises of his people where the Lord comes down. Such people live in the presence of the Lord. Odero wacemania na mundu akauga kiugo tariu he marwa ithe itu turaririe nake aranjira na ni wanjokeria kiuria ndurite nakio ihinda ria mwaka mugima. I've struggled with this for long. Kinya ndiroria Jesus, and she could repeat that statement for 10 times because it is an answer that spoke to her inner man, the spirit in her. Because it was a word that came from heaven and the Lord transferred it through your tongue when we are in fellowship as in such churches. Modo ashokerio kioria atorete nakio. Such people have peace that surpasses human understanding. Such people have hidden the scriptures in their hearts. They have boldness. Ndirauririe muno niki mwathani arenda ku explain na mwaki
na rũhuho. Na tondũ twĩna mariko gwitũ rĩ, ũngĩkorwo horetie riko by the way, riko rĩu no ũigĩrĩre kĩndũ gĩothe ũngĩenda, tondũ rĩtirĩ na mwaki. But the moment wakia mwaki, indo icio ciothe nĩ ikũhĩhio nĩ mwaki. Koguo mwaki ũyũ tuonaga waikũrũkire tathio, like tongues of fire. Nĩ kuga nĩ gũconsume rĩu kĩndũ gĩothe kĩa ũmwĩrĩ gĩthire nĩgetha tũhote yield to the Holy Spirit. And that is where we come now to maciaro ma roho, Galatians 5:22. Mũndũ ũyũ ũkoragwo ũihũrĩtio na roho rĩ, ndarĩ nganja. Maraithe witũ wa Ngiro ndianjakĩte mũno. Ũcio ona nĩ atũtwarĩte tua na mbathi. Nĩ muona ũguo, inyuĩ nĩ mwaigua ũhoro ũcio kana no niĩ. Yani nĩ amĩonete nĩ nginyu na nginya rĩtũthiĩte tua. We ndarĩ na nganja na nĩ arauga hena imwe maigĩirwo wega. Koguo hĩndĩ ĩno nĩ ũciũke ikinyanĩre. Arĩ na rithe witũ. Mũndũ ũtarĩ nganja ũhotaga gwĩtĩkia Ngai na akamwĩtĩkia biũ. Mũndũ rĩrĩ angĩkora nĩ ahĩngĩcirwo nĩ gacĩra karĩa gũthiagĩra rĩ, ta Daudi thĩinĩ wa 2 Samuel 24 rĩ, ũcio nake hĩndĩ ĩrĩa akorire nĩ atarire jeshi noguo tiguo Ngai akwendete rĩ, mũndũ ũcio Bible ĩkauga his conscience was troubled a lot. Agĩthiĩ mbere ya Ngai, nake Ngai nĩ mũrata wake, ushirika na Roho Mtakatifu. Aramwĩra rĩu cagũra harĩ maũndũ maya matatũ ũkwenda ngũherithie na iherithia rĩrĩkũ. Daudi aroiga atĩa, niĩ ndacagũra kũgwa moko-inĩ ma Ngai hetha nyingĩ. Ũyũ nĩ mũndũ moyaine, nĩ mũndũ mena ndũgũ, ti mũndũ ũretherera, nĩ mũndũ ũramenya wega ithe nũ, nake nĩ mũriũ ũrĩkũ. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ oĩ gũtũra ũtũro wa kũruta igongona. Rĩu marendire gũtũthũkĩria prayer and fasting. And it is the only way daimono iria itathiaga kawaida nĩguo Jesu augire cingatagwo na kũhoya na kwĩhinga. Rĩu kũrĩa kanitha ũrutaga mwaki na hinya, rĩu akristiano magũcoka riko-inĩ rĩrĩa rĩarĩ rĩhoru. Kũndũ tũtindaga tũkiuga, did you hear somebody saying, nĩ Martin Luther woigire atĩrĩrĩ, these people are too loud, I can't hear them. How can I be loud that you are not hearing me? Tarĩu gũkũ ndĩranĩrĩra gũtirĩ mũndũ tanjigona kũrĩa nja, mũcoke mume muge na nĩ makũnegena Ngai, niĩ gũtirĩ ũndũ njiguire. Now you wonder, tondũ augaga atĩrĩrĩ, nĩ marauga wega na tũnua, no ciĩko ciao itiratwarana. Akauga Christianity is good as a religion, but the Christians themselves. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ mũihũrie na Roho Mũtheru rĩ, ona ndarĩ guoya wa gĩkuũ, amenyaga arathiĩ kwa Mwathani magatũrania nake. Niĩ njũkire kũmwĩra atĩrĩrĩ, scriptures icio cierĩ twathoma ciĩna maũndũ marahanana mũno nginya keyword citũ, tondũ ciothe irambĩrĩria na thutha wa maũndũ macio. Rĩu macio ma thutha ũcio ndikũmwĩra ũmũthĩ, niĩ ngũmwĩra ũhoro wa maya twĩnamo. Joel aroiga nĩ ngaitĩrĩria mũndũ wothe wĩna nyama. So the qualification is anybody who is in the body. Nĩ ngaitĩrĩria mũndũ wothe wĩna nyama roho wakwa. Ta nĩ twĩcirie ũhoro wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa the Old Testament. Okaga kũfulfill a mission agacoka agathiĩ. But in the New Testament, that is why Jesus had to die. Negether, it is for your good. John 17, it is for your good that I'm going. Todo dinabera goikarago, Roho Mũtheru ndagoka. Na kiugaterere ni the limited todo kete akasiumu mwere wa human being. Ni the limited digihota gukorwo kodo guothe omnipotence, omnipresent, omniscience. The way odegihota keka thĩinĩ wa mwĩrĩ when I am still in the flesh. Koguo nĩ ũndũ wa wega waku Jesu athiĩ nigetha Roho Mũtheru ũkeitĩrĩrio. So in the New Testament, the Holy Spirit is indwelling us. In the Old Testament, he is coming to fulfill a mission and going back. Our church is more blessed.
na nikio haga yugire aroria muthamaki Zerubabel ni weroreire hekaru ino hekaru yo hindi ya Old Testament hekaru yo mbere ya matwaro exile hekaru yo ria yari na riri etana momoro na matana twaro ithamba-ini no wanete hekaru ino ria yari na riri agacoka kerwo hekaru ya kurikiriria ni gakorwo na riri munene gukira hekaru ya kwambia so hekaru ya kurikiriria no roho mutheru twauga niguo ikaraga thiini witu ri ino ya kurikiriria niyo irarathirwo ni Joeli no athoma act hau akinya 12 ugikuruka hau kianda ni ukona ithoma riri twathoma on the other hand tondu riri yoka kufulfillwo thiini wa buku ya Atumo kwarathitwo atiriri ati anake anyu na iretu anyu English inasema your daughters and your sons shall prophesy your husbands niguo gikuyu kira twathomerwo kiauga acio ni akurota anake riu ni atuika specific ni akuona cioneki airetu ni akuratha mohoro niguo Bible iroiga na wathuri aria makurakurite na atumia ni akurota iroto ire na meaning era professor o Joeli-ine igoke kahingio in the New Testament ikerwa atiriri na magegania manene ni makoneka thi magegania ma mwaki na ruhuho na ndogo iyo niyo revival ira turari uhoro wayo thaici mbere ya gucoka kwa Mwathani na mundu wothe ugakaira ritwa ria Jehova ni akahonokio niguo twathoma na gatagati-ini ka andu acio ni gugakorwo gutigarite matigari ucio ni Joeli woiga uguo tukona undu ucio gikika thiini wa New Testament you go through the whole journey of the only historic book in the New Testament called the Acts ogokora riu undu ucio riu niguo rekika tondu gwatuika andu aya moka na iundu ici ri ni agarirayo no Galileans and they haven't even gone to school they are natives but they are speaking in different languages na wathoma ni ukuona amwe makimanyururia magiciria ni kunywa banyuire njohi rucinde kuihorwo ni roho mutheru you can't remain the same and it doesn't just come it involves na riu ni kurikiriria a lot of kuheana riu ndenda kuheana exercise ira Ngai andeithia ngoka ringi tumake ni mwene ndirore I make a deliberate choice na undu wa kwiririria muno kuihurio tondu maandiko maroiga atiriri gutire mutumia kana muthuri uri wahoyo ni mwana wake mugate akimuhe ihiga kana thamaki akimuhe nyamu ya thi ni kuonania atiriri hena handu hakwa ha kwiririria tondu Bible iroria how much more will I give the Holy Spirit to everybody who desires so when you find somebody who doesn't have hasn't desired na ni no ndiriririe matoinuke riu ino ndio ziri ya kurikiriria siri ya mbere ni ya kuohwo siri ya kindu tariu ndona handkerchief ino ndaheo ina seal ino siri ya kuonania ya manufactureirwo ko yaumire ko ni yao iyo niyo siri ya kuonania atiriri wewe wa Ngai na wena rori rwake thiini waku ndikwenda kubundithio horo wa riri body soul and spirit that one we will learn next time no riri kwiririria a deliberate choice tondu ni ndina nyama na ni ndi candidate na ni ngoretwo ku hindi ya campaign ngona uria Jesu angika maundu manene riu ni ndie mwene ndirenda kwingiria kuo riu nyingira kiundu-ini giki kirahanaga gitirataukaga wega na ni nyambiririe guthie na maguru makwa ta mundu mugima wagirirwo kunengerwo inheritance yake ona ni nyambiririe gutengera na undu uyu na nyambiririe gwika moriru muhuro wa riua it is in this season and this time na hindira Mwathani andeithagia kwari uhoro wa revival ni njugaga maita maingi muno tondu ni goka na andu amwe mature meciragia ndirioka you go to the Jews I haven't been there I hear they say the Messiah hasn't come yet na niguo Jesu cia gwikire maundu manene we guku koguo ri he kuhinguka maitho kuona na ni ndirenda tuinuke na homework ya riri ni ngwiririria kiria giothe gikagwo nigetha mundu aihurio ni ngwiririria
na tondu ni turona formula ni iriku weterera at the upper room in one accord, worshiping God, praising him and praying, and suddenly kugia na kuinainio na roho mutheru oke iguru riaku. Ni ndirenda kurikia njuge atiriri twainuka mucii uthi ucore ngoro tondu riu twauga mwiri ni yo hekaru ngoro-ini ni kwa ikaraga. Mundu athi acore ngoro yake uguo ikoragwo ihana ucoke urore niki we uigite thiini wa ngoro yaku. Turekire exercise ino na ikuru mwari wa ithe witu mwaranjira ni ngoro-ini yakwa kwina mburi ni uria ndiciendete ona ithe wa andu aria ngoro ni maciana ciakwa nicio ci ngoro nie. Mundu a make deliberate choice ya kurora atiriri ngoro-ini ni horoho mutheru agirirwo guikaraga na ikaraga hihi ni maundu mariku maciaro ma mwiri ni tumoe Galatians 5 na maroho ni tumoe to make deliberate choice ya guka kuri mwathani we mwende nigetha oke athambie maundu macio ma kimwiri kiria tugathika na kiriganire ekire maundu ma soul maria marambiriria ku inherit the kingdom of God here and it shall be culminated in heaven. We go through our hearts a deliberate kushora tondu riri ni njugire ngiambiriria ungikaigua muhunjia agicoka haria ambiriirie riu ni kurikia biu ni kuga atiriri tugire tukiambiriria he hindi nie ng'ang'anaga ndimukuhiririe na he hindi we erutagira akauga nie ndi mwana wake. Riu ni kuga atiriri kindu kiria kingigiria arute wira uge nie ndi mwana wake. We begin with unforgiveness. How many people are in your heart? How many years have you carried them? Ni andu igana me ngoro-ini yaku na makuite miaka igana. Riu kuu Jesu angiuka ikarage ku. Na noguo Bible yugaga akorire nyumba hate wega etiguo daimono imwe yathiite gicoke agiuka na ingi mugwanja makora kurari gutheru. Therefore ni twahonokire hindi ya campaign no tutiahingurire ngoro wega na tugieterera the upper room tuihurio. Koguo maundu maria mothe twakoragwo nako ni mutwe namo na nikio rakora kanitha riu urageria kuhurutira mwaki na kucaria nginya rungu guothe na ndurondeka. It is a time that we need to make a deliberate choice. Number 2, it is a personal choice. Tutirathie ta women's guild ndirathie ndenyiki nie Wambui wa Kariuki nie ni ndirathie niwe urathie na ni uri oki urathie. Number 3, homework ya gatatu ni atiriri mwiri uriaga ngima na nyeni na chapo. So uriaga fellowship kiugo kia Ngai na mahoya na indo icio cithondekete a human being. Ni wega kwiroraga ino riu ni mundu ureka na sober mind we uri atiriri tondu nie niguo ngirite mwiri wakwa urondeka wi muneneri nake mundu wakwa wane thiini ni ndimuheaga irio uria kwagiriire. Tukinye handu tuge na tafauru riu mundu wakwa wana thiini ni anehete muno akameria wana iguru nakio gikombe giakwa ni kihurireire wega wa Ngai gigaitikirira. It is a deliberate choice. There are steps to be filled. We are desiring, we are cleansing our hearts, we are looking at our inner man and we are asking God taru ndagika iria tukurugama tuthaithe Ngai tukimwira mwaki wake aturehere tondu wende kihithikaga undu ri Ngai uyu ri hati kindu ngimuhitha. By the way ona ungitinda ukihitha tiga utinda ukiigia sasa unaficha nini na shetani bado anajua na Mungu mwenyewe pia anajua. Riu neguka uria Daudi augaga ni ndoka uguo ndarie ona ndire kindu ndirahimbira mwathani ni ndirireirie nie kuihurio nie ni ngwenda maundu maria manahingiriria ta Zakayo akora ni gukuheha kuratuma ambatire iguru wa sycamore tree akimuona akimwira haruruko muthi ni tukurianira. Niki kiu kiratuma age guka kundweru thiini waku? Niki kiu kiratuma tutirona maciaro ma roho? Niki kiu kiratuma kanitha ugie na kuheha kunene uguo? Niki kiu kiratuma uhonokaga sade na maundu macio mangi ni uremetwo? Angikorwo ni tukuhota gutoria mwaki undu ungi wikaga ucinaga kindu giothe gitari kiega na gold tondu no nginya refine tondu irenjetwo tiri-ini iria e gold ithia na mbere gucaina na ni tukwamukira hinya hindi iria Roho Mutheru aguka iguru ritu and we will be his witnesses in Jerusalem, in Samaria and in all parts of the world.
and we will be the salt. Tondu cumbi ungikiaga mucamo ni kurangurangagwo. Naguo tawa ndungiakio ucoke ukunikirwo. Mwathani ni gwitareta kanitha. Tucoke in the upper room. Tucoke nigetha tuihurio. Niwe mwene uroiga ni arenda kuihurania. Ti ahunjia maroka kumwira aihuranie. Augite tene na ni turona akihingia. Ahingirie Bible-ini na ni turona akihingia gatagati-ini gaitu. Koguo we are making this deliberate choice. As we sing this song, kuga Mwathani we ohonokanagia mwaki waku turehere. However much we do it in plural, riu mwera nie mwaki waku ndehera. Gutungate ndino shamba. Ehia metikire o mahonokia. Kindu kiria kiana andu amukuhi, it's number 34 and 42. No, to have projection. Ithuothe tuthie mbere ya Ngai. Tugie na ihinda ria kumwira nie mwaki waku ndehera. Nie ni ndirenda mwaki. Nie ni ndirireirie. Nie ndikwenda kuina inio the na kuina inio iguru na andu aria angi othe mabani in the fire. Tondu riri ngirikia biu. Isi unaonanga huyu mama mwenye alikuwa anatembeanga na anafanya vituko vibaya. Haria shemanirie na Jesu, the encounter. This woman told about Jesus boldly everywhere. We also have Rahab. After the visitation and then the encounter, what happened to her? Agetueka wa kuhitha na akiheo inheritance. It is the high time. We are mature now. We are no longer children. So that we receive our inheritance. Naomba tusimame. Praise team, tutaimba Mwathani we uhonokanagia mwaki waku turehere. Nigetha tuihurie na hinya wa Roho Mutheru. Mwathani we uhonokanagia mwaki waku turehere. Tuikurukerie kiheho giaku mwaki waku turehere. Tute kuona kuu iguru, tuikurukerie Roho Mutheru, tuikire hinya ngoro-ini citu, mwaki waku turehere. Toria Elijah wamucokeire
Just use your own words and tell the Lord to fill you with the power of the Holy Spirit. Hũthĩra ciugo ciaku wĩre Mwathani rĩu nĩwe ũrenda. Ũmwĩre nĩ kwĩrirĩria wĩrirĩirie. Mũini wa rwĩmbo oigire nĩ gũthoma thomete kiugo kĩa Ngai. Angĩ nao metagwo mbere ya matũũraga macacaga scriptures. Ĩra Mwathani rĩu hinya ũyũ ũheanagwo. Andũ makahota kwaga nganja. Andũ makahota gũthiĩ rũgendo na ũcamba. Andũ magatigana na mehia. Andũ magatigana na njĩra cia nduma. Andũ a bamĩrĩ yao othe makahonoka. Mwaki ũyũ ũracina kĩndũ gĩothe. Mwaki ũyũ ũtaratiga kĩndũ kĩrĩ cold. Mwaki ũyũ ũraũka thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Roho Mũtheru ũyũ wĩakĩire hekarũ thĩinĩ witũ na ngoro-inĩ citũ akĩenda gũtũũra kuo. Mwathani ũcio nĩguo tũre. That is what we need. We pray that you fill us with the power of the Holy Spirit. We cannot afford to continue the same way, dear Father. The season is gone. Yagũtinda tũkĩonererio. Season yagũtuĩka ciana. Season Mwathani ya kũigagĩrwo indo citũ tũtaraheo custodian. Nĩ tondũ tũtirĩ tũramacua tũnengerwo kĩheo. Nĩ tũrenda kwĩria raici na twĩmenye. Ministry iria ciothe ũkwenda gwĩkĩra thĩinĩ witũ. Airĩtu mambĩrĩrie kuona Mwathani na kwaria prophecies. Nao anake mone cioneki. Na wathuri na atumia marote iroto. Mwathani nĩ nyama ciothe iraitĩrĩrio Roho Mũtheru. Roho Mũtheru nĩ aroneka kũndũ guothe kwĩna nyama. Thĩinĩ wa mba, thĩinĩ wa andũ othe. Everybody who has flesh, although the key is only desiring and going to the Lord in one accord, in a repentant heart, in a thanksgiving heart. Then surrendering our life because we understand that we have just a short season to be here. Nĩgetha tũgathiĩ tũtũranie nake. Mwathani Roho Mũtheru wĩtĩkĩra gũtũiyũria. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie mũno. Nĩ tũkwenda kwamũkĩra hinya Roho Mũtheru agĩa igũrũ ritũ Ngai. Nĩ tũkwenda Mwathani witũ kũ-fulfill purpose itũ mũhuro wa riũa. Tũtingĩ-afford gũthiĩ na mbere na gwaka thĩinĩ wa manyũmba marĩa ma gũkũ thĩ ma tũhũ. Nĩ tũkwenda gwakĩrwo makore wana thĩinĩ ũrĩa ũrĩ mũndũ wana thĩinĩ akũre na anenehe amerie wana igũrũ. Nĩgetha ũkristiano ũthiĩ na mbere kũgĩa na relevance. In the name of Jesus. Mwathani tũitĩrĩrie hinya wa Roho Mũtheru. Twĩkĩrĩre challenge. O ta ũrĩa tũcikaga maũndũ marĩa mangĩ. Mũndũ ũgwĩka kĩgeranio nĩ athomaga na hinya mũno. Ngai ithe witũ nĩ astandaga mũno nĩgetha akahĩtũka kĩgeranio. Na ithuĩ nĩ tũrenda kũmĩka deliberate choice. Tũstandi na hinya wothe. Nĩ tondũ Mwathani nĩ weheretie gĩtama kĩa hekarũ. Mũndũ nĩ arohota gwĩtwara na kwĩhoera na kũihũrio we mwene. Wĩtĩkĩra kũihũria kanitha waku hinya wa Roho Mũtheru. Na nĩgetha kanitha wa Karatina PCA riri waguo woneke. Mwaki ũrĩa woneka na riri munene wa mwaki wonekaga nĩ ehĩtũkĩri. Kũina irio gũkũ kũgucĩrĩria itũũra rĩrĩ igima nĩgetha moke nyũmba-inĩ yaku. We want to be on fire for you, dear Lord, to be your witnesses in Samaria and in the whole country and in the whole world. Kenya is a springboard of revival. We don't want to be left behind. It is in this season that you are doing it. Please, the glory, O God, of the latter church is greater than the first one. Let it happen to us in our individual lives and in our families. Reke kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere gũtaũka kũrĩ ithuĩ na njĩra nene mũno. Aria na ithuĩ twakoma. Reke Roho Mũtheru atũihũre tũgĩkoma, tũkĩhoya. To nginya Mwathani tũigĩrĩrwo moko nĩ mũndũ. Andũ aingĩ maihoragio marĩ aiki magĩcaria Ngai. Tũteithie Jehova. Mũini wa rwĩmbo augire akwambata irĩma agĩgũcaria. Aikũrũke mũkuru agĩgwetha. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie na twagũcaria. Bible yugaga gũtirĩ mũndũ ũgagwetha kwage. Na gũtirĩ mũndũ ũgoka kũrĩ we mũingate na kũu. Twĩna image yaku. We are the human race. Na tũrĩ ahonokie nĩwe. Rĩu tũtware level ĩyo ĩngĩ. Naguo ũgooci na riri na gĩtĩo ciothe itũũre-ire ciaku. Nakĩo kĩrathimo gĩtũũre gitũ. Receive all the glory and honor because it belongs to you. And all this we ask in Jesus' name. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega.